Gicigo-inĩ kĩa Mathare na Kibira nĩkuo mũtongoria wa mwaho wa NASA egwĩkinyĩtie gũcemania na arũmĩrĩri ake arĩa makoretwo makĩrũrũngana makĩregana na moimĩrĩra ma gĩthurano. Akĩmoria matikanathiĩ wĩra mũthenya wa rũciũ meterere arekererie mũrũgamo wake muthi wa keri wa ikinya rĩrĩa agũkinyũkia thutha wa kũregana na moimĩrĩra ma ithurano cia kiumia kĩu kĩrathirire. Nitaongea kesho kutwa, lakini kesho hakuna kazi. No aikari amwe nĩ maroria arĩa mararũrũngana matiganĩrie mĩrũrũngano ĩyo nĩ tondũ nĩ ĩramacokia na thutha. Tairi zingine tulikuwa tumejaribu kuweka ndani, walikuja wakatunyang'anya wakachukua wakaenda nazo. So pia hiyo imetu affect. Kwa ji customer atakuja hapa kesho aseme anataka taili yake, tutafanya aje? Itabidi tu tutulipe. Sasa unaona ya hasara ya vita kitu inaleta. Mimi naomba tu kuwe na amani, watu warudi kwa biashara zao. Juu vita itasaidia sasa. No icera rĩake mwena wa Mathare nĩrĩgĩire na ngahĩha thutha wa arũmĩrĩri ake kũng'ethanĩra na borithi. Na watongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ woige thayũ mahinda-inĩ maya na kũria mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ ateti. I wish to assure Nairobians that necessary security measures have been put in place and the security forces are on high alert to counter any form of activity that is meant to interfere with the daily lives of Nairobi residents. Na sisi tutaendelea kutengaambia vijana wetu wa Nairobi wasifate hayo mambo tena, kwa sababu kama ni mambo ambayo tunaona sahihi ya kutaka kuleta mambo ambayo hana maana na mambo uchaguzi umekwisha na watu waendelee mbele, na kama mtu ameshapata wapate. Kenyans made their choice on 8th of August, and if anyone feels aggrieved, they should just go to court. And because the property we are losing right now, the injuries and the lives we are losing, it's not fair because Kenyans did their part, and no one should be punished for making a choice. Arutĩte mĩario ĩyo o rĩrĩ borithi mareganĩte na ũhoro atĩ nĩ moragĩte andũ 100 na kũmahitha. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rũu rũroiga mĩario ĩno ti mĩkinyanĩru na nĩ ya gwĩkĩra Akenya guoya. No rũhonge rũu rũroiga ũthuthuria wa kũmenya arĩa maroragire kairĩtu ka mĩaka 9 mwena wa Mathare nĩ wambĩrĩirie. Ningĩ no rũroria Akenya mathingate thayũ makiuga no nginyagia marute wĩra wao wa gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ makĩria thutha wa gĩthurano gũthira. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.